Tũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV tũrarĩrĩria ũhoro wa kanitha na ũreri ona ũndũire ũrokĩra hau na twĩna Reverend Francis Waithaka wa Kairũ nĩ wa Goa kuma kũrĩa county ya Nyandarua. He mũndũ wĩtagwo Steve Ruiru bypass anjĩra Kamau tanjũrĩria mũtungatĩri atĩrĩrĩ nĩ wega ũguo andũ mahoyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga marorete kĩrĩma Kĩrĩnyaga. Niĩ nguga Ngai ndarĩ handũ atarĩ tondu Ngai tiĩrĩ nĩ ũmwe na formula ya kũhoya Ngai nĩ ĩmwe. No ngĩkorwo wĩ Europe ndũkũbatara kĩrĩma gĩa Kenya atĩ ũthiĩ ũkahoere kuo. Ngai akoragwo harĩa tũrĩ. Ona rĩu Ngai arĩ haha. Kiugo kĩa Ngai kiuga harĩa erekana atatũ macemanĩtie. Ngai hau. Akoragwo hau. Koguo rĩu ũhoro wa kuga kũrora Kĩrĩnyaga ndigũcia no kũrehe difference. Ngai nĩ ta mũndũ. Ngai nĩ spirit. Na ndarĩ handũ angĩ atarĩ. Haha rĩu twararia America arĩ South Africa ndarĩ handũ atarĩ thĩinĩ wa globe ĩno na indo iria ciothe i muoyo no na iria itarĩ muoyo nĩ aciũĩ na detail cia nginya na marĩtwa ona mũtanambĩrĩria gũthondeka ndege cia kũmbũka we nĩwe woĩ mbere ona scientists maugaga atĩrĩrĩ tweka ũũ no haumagĩrĩra ũũ no nĩ ũndũ wa maũndũ tũtarĩ tũrahota kũmenya rĩ nĩhacokaga hagathiĩ ũũ. Ndĩrakwĩra example ya tarĩu mũndũ na mũrimũ wa cancer ithe rĩu ndũtuĩkĩte kĩng'ũki no Ngai nĩoĩ kĩhumo kĩaguo na ũrĩa angĩũnina tũtiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte mũrimũ ũcio ũke. Wega no kũhoya Ngai tondũ ona mandagĩtarĩ mathomete nĩ maremagwo na magathiĩ nginya kwa mweri nĩ maremagwo nĩ kũmenya kĩrĩa kĩngĩhonia mũrimũ ũcio wa cancer kana Ngai nĩoĩ ararega gũtũhe ndawa nĩkĩ nĩ arĩ na gĩtũmi maũndũ marĩa mothe Ngai ekaga ndangĩrutwo mahĩtia na ndoragio ciũria tondũ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩwe ũtũmaga thĩ ĩrĩa ĩno tũrĩ ĩthiũrũrũkane ũrĩa ĩthiũrũrũka. Atĩrĩrĩ na mũndekere niĩ nĩ ngũria ciũria ici mũndekere nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe Ngai akendia guoya kũrĩ andũ ake? Guoya ti kĩndũ kĩega no nĩ atwendagĩria guoya tarĩu nĩoĩ no ndaratũhe kĩrĩa anja nĩ mwĩcirie nĩoĩ nginya rĩa mũndũ agakua na ndangĩkwĩra na atũmbire kũringana na mũhiano wake. Ĩyo nĩ hitho ya Ngai na nowe ũĩ na nĩ maũndũ maingĩ mũno nowe ũĩ ona ũgĩ ũyũ twĩ naguo mũno ona okorwo nĩ thimũ ta ici rĩ athiĩte agĩtũrekagĩrĩria ũgĩ hanini kũringana na ũrĩa tũragimara. Mwana waku atarĩ aragimara ndũngĩmũnengera mũcinga nawe nĩ egũkũraga koguo athiaga tũthimĩire na indo iria andũ agima mararĩa tarĩu njohi mwana ndangĩtuĩka atĩ ekũkirio na njohi nĩ ta kũraga. Twĩragwo atĩrĩrĩ mũtungatĩri wa Ithaka atĩ Ngai ombire mũndũ kũringana na mũhiano wake koguo ithuĩ tũrĩ ta andũ twĩna ũngai na ũngai nĩ tũgaĩirwo ũngai na ũgayagĩrwo mũndũ ũrĩa kũringana na ũhoti waku. Ndũngĩgaĩrwo ũngai wa kũnina andũ ũgayagĩrwo ũngai wa gũteithia andũ na ũngai wa kũmba indo na gũthondeka indo no athiaga gũthimĩire tondũ ahota gũkũhe makĩria ũthire. Tarĩu for example mwana ũtarĩ mũkinyanĩru wega angĩgĩa na ciringi ta bilioni rĩ na atuĩke nĩ ũraciatha rĩ mwana ũcio nĩ egũkũra mwana nĩ egũthũka. Koguo egũthimĩrwo ta ndawa na noguo Ngai atũthimagĩra nginya ũgĩ nginya maũndũ marĩa twĩkaga. Nĩguo thengio. Gĩtaũ wa gĩtarũ arauga gĩtaũ atĩ ndwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai haiya nĩkĩ no nyenda itũmi ciaku cia kuga atĩ gũtirĩ Ngai. Arauga atĩ we nĩ atheist na atĩ gũtirĩ andũ marĩ itĩo ta andũ acio. Gĩtaũ Ngai akuo no ndĩmũcokeirie ndĩmwĩre Ngai amũrekere tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ ndangĩũraga mũndũ oro ũguo ona nĩ amũhete ũhuru wa kuga ũrĩa ekwenda no ũma nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai na ũrĩa ũtetĩkĩtie kiugo kĩa Ngai kĩmwĩtaga kĩrimũ. Koguo gĩtaũ pole sana nĩ kaba ũngĩtĩkĩra nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ wakũmbire na nĩ rĩrĩa ũgakua na nĩ ũkũhete muoyo ũcio na mĩhũmũ na maũndũ marĩa wĩkaga nĩ Ngai ũgũhotithagia gwĩka. Ũngĩciria nĩ hinya wa mũndũ hau nĩho wagwĩra.
niĩ no ndĩmwĩrire ũguo nĩguo thengi no mũtara wega nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũndũ ũngĩ arauga kanitha maita macio ciatuĩkire biacara nĩkĩo twaremirwo nĩcio na tũkĩremwo kũrũmĩrĩra ũreri kũhetũkĩra njĩra cia kanitha ũngĩmũcokeria atĩa? Rĩu ona ũreri ũrĩa wa ũndũire rĩ ithuĩ tũtianegena oro rĩu twauga nĩ tũrarĩ na mũcemanio ira nĩ ũndũ wa ciana ũrĩa iranyarirwo nĩ ũndũire tondũ mwana angĩruĩra kũndũ ta kanitha-inĩ nĩ egwĩtigĩra kumĩra na arĩa maruĩte acio nĩo monekaga marĩ arũme na macio nĩmo mahĩtia marĩa manene tondũ ĩtagwo peer pressure ĩtũmaga mwana eke maũndũ marĩa atangĩkire nĩgetha akenie andũ angĩ na niĩ ndĩramataria ndĩramera ũreri wa ũngai nĩguo best through experience na mũndũ ũrĩa ona ũtoĩ Ngai nĩ hakinyaga handũ akauga Ngai no arĩ mũkaĩra no rĩu wa Ngai ona acio ona kaba ũcio wa ũndũire tondũ nĩ amenyaga ona ndathiĩ harĩa mũtĩ-inĩ nĩ ũretĩkĩtie hoye Ngai nĩ ekuria mbura nĩ tene no rĩu different nĩ kwagĩrĩra na kiugo kĩa Ngai na tũramenya he mũndũ wa kũgeithia na njĩra ngwĩre athomeire gwaku Wisdom na nĩ arĩ mũrutwo waku na nĩ ateithĩkire nĩkĩ gĩakorire kĩngĩ nĩ kanitha kana nĩ ũndũire? Ũndũire witũ nĩ mũkũrũ o ta ũrĩa tũrĩ akũrũ no Ngai nĩ wa mbere ũmbi wa Ngai ambire akĩũmba indo iria tuonaga mũndũ nĩwe wombirwo last koguo rĩ Ngai nĩguo wa tene ũndũire nĩ wa rika rĩa mũndũ no Ngai arĩ kuo ona mbere atanomba mũndũ na mũndũ wombirwo last Ngai agĩcoka akĩhura nĩguo haya taigua Kamau nĩ ndĩraigua ngĩhĩngĩcĩka ciana no mũhaka mathomithio ũndũire na bata nĩ kũmenya nũ ũramathomithia ũndũire ũcio ndagakorwo mũndũ ũkũmate ona Jesũ aruire kũringana na ũndũire wa kwao no ti ũkanitha koguo mwana nĩ akũre na ũndũire wa kwao tondũ gũtirĩ andũ matarĩ ũndũire wao no ti kanitha nĩguo arenda kuga tarĩu tũngĩthiĩ kũhunjĩria andũ arĩa mena gũkũ Rũndwa Gĩturũkana na Maathai tũtiendaga kũmaruta ũndũire-inĩ wao na ihenya nĩguo nĩ twendaga gũkorwo twĩ relevant culturally tondũ mũndũ ũcio kũrĩa aumĩte nĩ kũraihu mũno wambe ũmenye etĩkĩtie atĩa mũtũrĩre wao nĩ atĩa nĩgetha ũmũrehe na muoroto waku nĩ amenyane na Ngai ũrĩa we wama amenye kiugo kĩa Ngai no mũteithie ona kwaria ndeto icio ndeto iria mũndũ aragia ahanaga tacio mũndũ angĩtuĩka wa kwaragia mateto ona tarĩu mũrata wakwa wetagwo Gathii nĩ ndĩmwĩraga no hinga breki we nĩ harĩ maũndũ maingĩ mega no nĩ twendaga Ngai nĩyo breki itũ na gwĩtigĩra maũndũ marĩa matangĩrehe umithio koguo ũndũire-inĩ ona nĩguo ũthũkĩte mũno makĩria tondũ angĩkorwo andũ nĩ makũheo kumbero rĩ mwana nĩ egũkua akĩgimario rĩ ona acio athuri acio a ũndũire metagwo athuri ciama ndikwenda kũgweta nĩ ano nĩ athuri othe rĩ niĩ ndingĩmatuĩra mahĩtia tondũ nĩ harĩa makinyĩtie ũgĩ no Ngai no akamakinyĩrĩra na andũ nĩ makinyagĩrĩrwo na mũndũ akahonoka na agacoka akaumbũra kũrĩa agereire rĩu nĩ athimĩte rĩu kũrĩa na gũkũ akona ũhoro wa mawĩha haya thengio ndenda tũrĩkĩrĩrie na ngwenda ũhutie na njĩra nguhĩ mũno kũhĩmbĩrio gwa kairĩtu kũigĩte kahĩha mwana wa kairĩtu nĩ amenyagĩrĩrwo gũkĩra wa kahĩĩ tondũ mwana ũcio arutagio kuma mũnini ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara na arutagwo nĩ nyina rĩu mwana wa kahĩĩ etereire arutwo nĩ ithe rĩ maithe maitũ nĩ magire kũrũmbũiya mwana wa kahĩĩ onao tondũ they are not available na okorwo nĩ gũkĩnyua nĩ anyuire na rĩu rĩrĩa ũranyua kana ũranyua thigara okera mwana ti njega mwana ũcio nĩonaga ndũraria ma it does not make sense when ũranyua thigara no ũramwĩra ti njega akĩona weri ndwaragia ma ona rĩu nĩ egũkũdoubt mĩikarĩre yaku no tani no njuge ndirĩ ndakĩnyua mwana wakwa akona ngĩnyua rĩu no akĩnjĩra arutirwo nĩguo thengio ndĩrenda uge ũhoro na ndĩrona rũciũ mwĩna mahenya rũciũ mwĩna marathoni no ũgĩtwetere ũkiugaga ũhoro rũciũ Goa kanitha wa Goa headquarter kahawa wendani nĩ marĩ na marathon na ĩretwo running for a break mũndũ wothe ũkwenda gũteng'era nĩ areregister na ciringi 1000
ni cia gwaka headquarter tondu headquarter maikaraga na hama. Bishop ambire kuga ekurumbuia makanitha maria mekuo na kukinyira andu na horo ria mwega no riu ni hindi arenda gwaka headquarter na irabatara kindu almost 60 million tondu ni maundu maingi marakindwo ihenya rigakorwo kahawa wendani kuya headquarter na mundu uria utangihota gutengera no aheane kindu na till number iyo tiga kumegweta twetire ihenya tutiga kugweta till number tondu iyo ne kundehera thina gweta o kuria ihenya riri na ne kwanjia thaa cigana ne tugoka na ne tugakimugurira okone t-shirt imwe nacio good ihenya rikambia thaa 3 tugithii uguo nginya ririkirire naguo Sunday ni gwakorwo na fundraising mahiga macio tugaga ni brick ndui nyumba yothe onere wonaga ndaihu muno yambiriirio na kaundu kanini turitaga brick bricks iria ciothe igukorwo ciunganitio ni undu wa mahenya na maundu maria mangi marekwo ri tukamaikiriria Sunday. Aya, thank you. Na ihenya riri kagerera kunako ndihotete kumenya wega rikajia kuria kahawa rucio mathaa ma rucini. Thank you muno. Ndacokia ngatho. Wacoka Nyandarua magaithie muno na wacoka kuria Goa Kawa West magaithie muno. Ni ndageithia murata wakwa gwitwo gathi uri haria no ndanakia na hindi ya kwaria rathimu. Asante sana. Ucio ni Reverend Francis Waithaka wa Kairo. Dereti twamikinyia hau nigetha Njoroge agithĩnjagia na ihinda ria kwariria mbeũ njithi riu me mucii magicoka thukuru kiumia giki kingi na Jose Gatutura okiarugurie ngari njeru ndiregwa nayo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndũthũire no arĩa mathamanagia na nyama wikendi.